Thoko-ini ya shares ya Nairobi Securities Exchange riu thuguri kerikana guthie na mbere na kuhotoma undu urerikana gucungiririo ni kambiini na nganja cia kana ni gukagia na thayo githurano-ini kia mweri ukite. Kuringana na murugamiri munene wa ruhonge ruru Geoffrey Odundo, kwambiriria mweri turi wa mugwanja aigithia makoretwo makunderetie uigithia undu ria wambiriirie kuhatiriria thoko eno. So what happens pre-elections is that investors don't necessarily sell. What they do, they put hold positions. Because if we were experiencing an outflow, our turnovers should still be up, isn't it? Because somebody will be selling. But right now, our turnovers are low because investors are holding their positions and wanting to just cross the line in the elections and probably be active after the elections. Ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rũgwetete ũndũ ta ũyũ gũkorwo arĩ mũtugo makĩria rĩrĩa githurano kinene gĩa kuhĩrĩria rĩu ihoya rĩa mĩhang'o ya githurano kũrĩkĩrĩra na ihenya ũrĩa kũhotekana kuona ũrĩa githurano kĩraikara noguo thũgũrĩ ya shares ĩkahotoma. On the bond market, we are about 18% below last year. Activity is still is not as high as it was. One, because the bond rates have been rising, and hence secondary exit opportunities have not been as much. Ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rũgwetete ũndũ ta ũyũ gũkorwo arĩ mũtugo makĩria rĩrĩa githurano kinene gĩa kuhĩrĩria rĩu ihoya rĩrĩ mĩhang'o ya githurano kũrĩkĩrĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka kuona o ũrĩa ũndũ ũyũ ũraikara noguo thũgũrĩ ya shares ĩrarũgama. In 2017, similarly, 2017, don't forget, we had 2 elections. So we lost about quite some months. But again, in 2018, markets performed slightly better than they did in 2017. Odundo no agwetete ati undu no wehiriirio ni itumi ingi kwa muhiano gutharara kwa wonjoria thi yothe haro ya mabũrũri ma Russia na Ukraine kigwetwo gukorwo ihutĩtie thũgũrĩ ciothe cia shares thĩinĩ wa thĩ. The economic growth is projected to come down to about 3.6% from 4.4% based on IMF data. And a high attribution of this is to what's going on in the globe. The Russian-Ukraine war. Riu rũhonge rũrũ nĩ rwanĩire kweheria marĩhi marĩa rũrengaga rĩrĩa aigithia marendia shares nĩguo kũgucĩrĩria aigithia makĩria. Ona kũrĩ ũguo NSC nĩ gwetete gwĩkĩrĩra honge cia ũrĩmi na ũgendi tondũ ũngĩteithĩrĩria bũrũri wa Kenya thĩna wa gũtharara kwa wonjoria. This has been a key area of concern, and we hope that the government is going to be able to subsidize inputs for farmers so that we can increase our level of production. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.